Icera ria Muthamaki Charles wa gatatu wa Ngeretha nirigiria thikũ ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuria kinyirie wabici-inĩ nene cia ũrũmwe wa mabũrũri mwena wa GIGIRI gũkũ Nairobi. Akiaria arĩ wabici-inĩ cia rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie rwa UNEP, Charles nĩoritie mabũrũri mothe manyitanĩre kũgathĩka mĩtaratara ya kũhitana na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũgũmĩire mabũrũri maingĩ makĩria marĩa matehotete kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Particularly heartbreaking to know that in the whole of Africa alone, tens of millions of people face severe hunger and drought. Now, as I'm sure the many experts in this room know only too well, left unchecked, global warming, biodiversity loss and climate change are challenges, serious challenges which threaten us all, and can only be met by the whole of society. Akiranira kunyita mbaru mĩhang'o ya rũhonge rũrũ, Charles nĩatũgĩrĩte itemi rĩrĩa rũnyitĩte rwa kũharĩrĩria igomano cia nyiti itemi kuma ituri ciothe cia thĩ kwarĩrĩria ũrĩa mabũrũri mangĩnyitanĩra, o hamwe na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria kĩgomano kĩa Africa Climate Summit kĩrĩa kĩrĩga kũhanĩka mweri-inĩ wa kenda. Put simply, as a result of your efforts, millions of the most vulnerable people in the world have a greater measure of security, safety and support. As we heard at the Africa Climate Summit, action is needed desperately to conserve and save our natural world. Oho nĩoritie mbeũ njĩthĩ makuruhanio na njĩra nene maũndũ-inĩ ma gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie na ũrĩmi arĩ njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra njiarwa cia rũciũ. Kenya, through its leadership and the ingenuity of its youth, will play a vital role, but only through continued cooperation will we succeed. So as we look ahead to COP28 in another month's time or whatever, we must remember what President Ruto said at the Africa Climate Summit: we go far when we go together. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Charles nĩahandire mũtĩ wa ũndũire wa mũthĩga na ũrĩa ũĩkaine na kũrigita mĩrimũ ngũrani, hihi arĩ njĩra ĩmwe ya kuonia nguraro iria Akenya magereire moko-inĩ ma Mũngeretha hĩndĩ ya ũkoroni makĩrũĩrĩra wĩyathi. Handũ-inĩ hake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrũmwe wa mabũrũri gũkũ bũrũri-inĩ Zainab Hawa Bagura nĩaugĩte icera rĩa mũthamaki wabici-inĩ icio nĩrĩkũhũra njeki mĩhang'o ya ruo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.